Gura Toyota Harrier. Tondo wa import Toyota Harrier na Maridadi Motors. Uroimba gali yona. Fridge ya milango ere. Ya girimana na machirora chira itanagada. Matatu. Kava Maridadi Motors. Macherere Ridgeway Kiabu Road. Kana uigre www.maridadimotors.com. Limone 0709 888 777. Maridadi Motors. Move your status. Nini nakupea stress? Ni bills. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Ni rent. Kaa alifanya jana, atafanya leo. School fees? Kama alifanya jana, atafanya leo. Ni mambo ya ndoa. Usiwe na wasiwasi. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Juu yeye ni alpha na omega. Dial *811*346# to get kama alifanya. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Otigane na ndege. Wewe ora kudhukiria maisha. Neisa jamanado hiyo kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. Tigana niye. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thande cia uriro wa wendo. Utorie mwanako imo mwanyu. Yeni. Na amotiga ku. Yeni. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubiothie. Ikiwaga ya kuthukira we. Dumurano na ngahiha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Leo ni hinde leo tutataka rest. Na wetue fiu udogeho wira kwa View Sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Hare ni Wewe tukimenya mathena mari andu ari angi mahitukagira. Rich Kideno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithagariene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkahĩtũkuo. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Mari handu hothe na mafataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atirĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagurĩ. Jesi ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa maranguo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nishesheni ya Inooro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ngakũnyitogeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3 rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ateti a tene a Kiambu matongoretio nĩ ũrĩa warĩ gavana James Nyoro, ũrĩa warĩ mũnini wake, ambunge na ma MCA a tene nĩ mahenĩte mendekithia ma ũrĩa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu
ufatie guterebwo mamwe mamendekithia mao ni kuganio gwa kambuni gwa Kiambu itieke county ithatu kuongererwo gwa icigo cia bunge na kuigananio kwa matura ma Kiambu riria mbeca cia muingi iragaywo. Charles Gikuga wa Kariuki ni mwandiki witũ wa mohoro kuma muno cio wa Kiambu na rino horo cio makiria. Gikundi giki ni kimwe kia aria maraheanire mendekithia mao kuri kamiti ya mĩario ya ũiguithanio ĩrĩa ĩrarĩkirie kwamũkĩra mawoni na mendekithia ma ikundi kĩũmbe na mamwe ma marĩa aya mendekithĩtie nĩ gwatũranio gwa kaunti ya Kiambu maita matatũ na kaunti ĩyo yongererwo icigo ingĩ 7 cia ũmbunge kũringana na kĩrĩa maugĩte nĩ ũingĩ wa andũ. Kiambu population yayo kũringana na census ya 2019 nĩ 2.4 million people. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ twĩna 2.7 million people aria maikara Kiambu muthenya na kĩndũ ta 500,000 people nĩ mararaga Kiambu moimĩte Nairobi. Gavana ũmwe ndangĩhota Kiambu yothe nĩkĩo tũrapendekeza tũgĩe na gavana 3 nĩgetha services cikinye kuma Gatuanyaga icoke ikinye kũrĩa gwĩtagwo Uria wari Governor James Nyoro ugite marenda Kiambu igaywo niguo guthondekwo kaunti ya Thika ya Kiambu ya ithwiro na Kiambu ya irathiro. Turaheanire proposal ati ni tukwenda Kiambu igayanio maita matatu kuma gwe kaunti imwe ituike kaunti ithatu. Mũmbunge wa tene wa Kiambu George Jomo augite gikundi giki kirendekithia kuongererwo kwa icigo cia ũmbunge kuma 12 nginyagia 19 niguo guoka nĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa bũrũri mũingĩ wa Kiambu ndũgatigwo na thutha. No mũhaka tuongererwo constituencies thĩinĩ wa kaunti itũ nĩgetha tũhote kũgaya keki ya bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo nĩ ikundi ingĩ iria ciugĩte aikari a Kiambu nĩ maingĩhĩte na uguo ona motungata marabatara kuongererwo niguo kuria kuhatiririku gugakinyirwo ni tabarira ta kungi. Maugite mambite kuiga ngurani ciao cia kiuteti thi na muoroto wa gutetera Kiambu niguo aikari akuo maheo motungata makinyaniru. Kugate Kiambu igayanio kana kuga constituency ciongererwo uguo ni kwenda kugate ni turenda mbia ingi, turenda ku challenge andu aria maikarire ite ni twamba kiondo ithuĩ turauga maundu maya ni andu a Kiambu mongererwo mbia. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mwĩroreri ndũrĩteaga gĩko harĩa ũmenyerete thutha wa watho mwerũ wa gũte gĩko kĩa mĩthemba yothe kwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Oho gĩko gĩtirĩteagwo kana gũkuo kĩrĩ hamwe kuona mwene gĩko nĩ nginyagia arĩthuranagia wa mũira gĩteo. Kwaga gũthurania gĩko mũciĩ-inĩ kana kwaga gwĩtwara ceceni-inĩ ĩrĩa ĩgũcabithio waya kũhũrwo faini ya ciringi 20,000 kana wohwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũhoro makĩria. Matura maingĩ bũrũri-inĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ gĩko kĩa mĩthemba ĩtiganĩte kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo gũtarĩ kĩharĩro handũ o hothe na gũthũkangia rĩera hamwe na marĩa maturigicĩirie. Ona gũtuĩka mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo na handũ harĩa gĩko gĩteagwo na gũcinĩrwo, ti gĩko kĩa mũthemba o wothe kĩhĩaga gĩgatuĩka mũhu na maita maingĩ kĩonekaga itiganĩirio barabara-inĩ. Mbica ta ici cia gĩko kĩrĩ magigi ũgũtuĩka ũndũ wariganĩire kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩteaga gĩko o ũguo kuma mĩciĩ-inĩ, makambuni-inĩ na honge ciothe cia thirikari. Watho ũyũ wa gũte gĩko wathugundurwo nĩ ministry ya mĩtitũ na marĩa maturigicĩirie na ũkĩhetũkio nĩ mbunge tarĩki 23 mweri wa kerĩ mwaka mũhetũku na ũgĩkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku. President wa gatatũ Uhuru Kenyatta nĩwe wekĩrire kĩrore na kũtua watho tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka mũhetũku. Ona gũtuĩka nĩ mũhetũkie watho ũyũ ũbangĩirwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra thĩinĩ wa mĩeri 6 nginya mĩaka 2 nĩguo kũhe mweke wa gũcabithia mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo kũringana na watho ũyũ. Ũũ nĩ kuuga watho ũyũ ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra wega igana kwa igana mweri-inĩ wa 7 mwaka tũrorete.
Imwe ya mitaratara iria igucabithio ni minista wa maria maturigiceirie unyitaniri-ini na thirikari cia matura hamwe na ruhonge rwa NEMA ni mitaratara ya guthurania giko, mibango ya kungania giko, ceceni cia kuhaririria uhuthiri wa giko guthondeka indo ingi, marangi maria marihuthikaga gukurana muthemba wa giko, mitaratara ya guthondeka ngari cia gukua giko hamwe na mitaratara ingi. Giko kirithuranagio na gwikirwo maratathi-ini, mihuko-ini na mikebe mwanya mwanya kuringana na muthemba wa giko. Giko ugwati, kiria gitari na ugwati, giko gia kubutha, gia kwaga kubutha, na giko kiria kingihuthirwo ringi guthondeka indo ingi. Giko kirimenyekaga ni kia muthemba uriku kuringana na rangi wa iratathi, mukebe kana muhuko uria gikiritwo. Mwiroreri kwaga guthurania giko muciĩ-inĩ waku ugukorwo ukiiga hatĩka-inĩ ya kuhurwo faini ya ciringi 20,000 kana ukundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Thutha wa guthurania giko muciĩ-inĩ, mwene giko aribataraga gugitwara ceceni-inĩ ya aria mahetwo marũa ma gũgĩte na nĩ mahĩtia gũkua giko gĩtarĩ gĩthuranie kuringana na muthemba. Aria mahetwo marũa maricokaga gũgĩtwara kũrĩa kũgathĩkĩtwo gũteo. Akui aria mariagararaga watho wa ũkui marĩ hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya 50,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Thengia wa giko gũthũkangia maria maturigicĩirie kũrĩa ũikaraga urehagwo mukana ni NEMA wa gucokereria uria kwari na uhuru faini ya gatagati wa milioni 2 na milioni 4. Matanya ma watho uyu wa gutegeko ni kugacirithia ugima wa mwiri, kunyihia uthukangia wa riera na maria maturigiceirie, kugacirithia ungania wa giko, kugarurira mitugo ya gutegeko mĩciĩ-inĩ hamwe na gwikirira uhuthiri wa giko ringi guthondeka indo itiganite. Giribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatutirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Onikuo mohoro mangĩ na njĩra teno kumamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na nĩngũkwĩrĩte wega ona hĩndĩ ĩyo tuma na ndagĩtarĩ Moses Mwangi atĩ kaka nĩ mweri wa kũrora mĩrimũ ya kansa, tondũ mĩrimũ ya kansa thĩ yothe ĩrangoragĩrio wega mweri ũyũ, andũ magathomithio makerwo maũndũ maingĩ mũno matiganĩte na mũrimũ ũcio wa kansa. Na nĩtirĩ ngũruta wĩra ũcio thaa ici tondũ ndĩrenda gũtiga nĩ ndaimĩria mbere yakwa rĩrĩa gũtiga mwaro kwĩ moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui. Njenga Wambui, kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Gũtirĩ kana ona hanini. Nĩguo no kwĩhorerera na gũtirĩ mboco nange. Rĩu nĩ kũrakĩmata kidogo. Ũmũthĩ tũkĩmuramura ngathĩti-rĩ, nĩ kũrĩa ciũria nyingĩ mũno tondũ ira gũtirĩ mũndũ nĩ tũrakĩgĩrwo tiro kĩaga tonge. Nĩma tarũ ira gũtirauraga na nĩ kũraura. Ngwĩre kwanja rĩu ũkiuma akorwo ndũrĩ na iburi wanjie gwĩthagathaga na ndaigua kwĩna jamu ĩtahana ĩitĩkĩte gũitĩka. Jamu na nĩ yanjia kũnyitana kidogo, koguo ukiuma haha rĩ ukorwo wĩ cemba. Nĩ nĩ ũraharĩria kĩrĩrĩmbĩ tondũ mũthenya wa ira nĩguo nĩ kũrokire kĩũndũ. Mũthenya wa ira nĩ kũrokire kĩũndũ. In fact ona wa mbere twambĩte kũharĩrĩria tukauga tukona minister wa maĩ ũrĩa rĩu nake ũcokete akarutwo ministry-inĩ wa gatwaro wengĩ arathire kwa mĩgũnda. Rĩu ekũrĩa kwa mĩgũnda rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu nĩ kũmaanisha rĩu no nginya nyingĩ twanjie gwĩciria nake aragĩtwĩra nake ndagũkĩhota gũkorwo agĩũka mũthenya wa Sunday. Koguo nĩ tũkwĩbanga na nĩ tũgũkorwo tũkĩra wĩroreri witũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka. Ũcio nĩ wĩra witũ. Ũcio nĩ wothe nĩ wĩra witũ. Kabisa kĩharo nĩ gĩaku nĩ mũrimũ wa cancer mweri wothe wa 10 thĩ yothe. Ino ni cancer month na muthenya ũmũthĩ tukiamba kĩondo gĩkĩ tondũ mweri wothe tukwarĩria ciĩgiĩ cancer na tukiamba kĩondo muthenya ũmũthĩ rĩ tukwanjĩrĩria mũno makĩria na cancer cia njĩra ya ũciari. Asante. Kĩharo nĩ kĩanyu. Asante sana na nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Matanya makwa tĩarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ ndiye kwanyu nĩ kĩmwatũkĩria gwitũ no mbura na tũgacokia ngatho atĩ no thũmbĩ na rũhuho. Njamba, good morning. Good morning. Ndĩku ndaurĩrwo koguo kiuma iburi-inĩ rĩrĩ ũkaingĩra rĩrĩ rĩngĩ nĩ Ngai mũndũ ũrĩa thamaka ũguo nĩguo ikoragwo nĩ marori. Nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩnganagia ngĩona mũtongoria kĩaria anyitĩirwo kamero na iburi na rũramũnyitĩra we nĩ araurĩrwo na gũkũ thutha nyunjũrĩ ng'ong'o wake ũiyũire maĩ no mũtongoria nĩ ndoragia tũgĩthoma maũndũ maya
kidogo nĩ ũgũthiĩ ũkĩũragia ciũria ũkerwo mũtongoria ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo at as much ease as possible tondũ nĩ ũreciria na ngĩheo ngerekano ngĩrwo atĩrĩrĩ hena andũ erĩ ngari-inĩ hena ndereba na mũkuo nĩwe mũtongoria mũtongoria ũyũ rĩ atwarwo handũ mũkawa-inĩ mathiĩ mũcemanio wa gwĩciria maũndũ ma bũrũri ma bata no okũu rĩ kwĩna irio nyingĩ mũno iria mekũrĩa magĩciragia o maũndũ ma bũrũri magĩciraga maũndũ ma bũrũri nakĩo ngari-inĩ rĩ hena ndereba ũkometie gĩtĩ no maĩ aranyua tondũ ndarĩ ona ciringi ya gũthiĩ kũrĩa ranji andũ acio erĩ nĩ bũrũri maraka. Over to you. Ndaigua Njoroge agweta kaũndũ karekĩkire ũngĩthoma siasa etagwo musical chairs athomete kaũndũ ta kau kakeragwo hĩndĩ ĩrĩa na kaira kaũndũ twarutithagio twĩ wano nĩ rĩmwe mũndũ arathiĩ natharĩ wathiĩ wano tu na thiri nĩ tweragwo tũcenjania itĩ cenjania itĩ na itĩ icio ciakoragwo ciganaine na ciana ũrĩa cigana no kĩa mwarimũ gĩtiakoragwo mwarimũ na maita maingĩ twathomithagia nĩ atumia one nginya thiri na marĩ atumia ahiku koguo twathomithanagĩrio hamwe na ciana ciao rĩu ũgakora rĩngĩ ũmwe nĩ tataguo kana nĩ maitũguo mũnyinyi rĩu nĩ tweragwo tũcenjanie itĩ then ikerwo kimwe gĩkeherio mũkerwo mũikare thĩ koguo mũgatigwo arongi. It's a game of elimination ĩkĩinvolvaga athaki na rĩu itĩ. Well, muthenya wa Tuesday tukiarĩria o haha nĩ twendire kũrikana nĩ twaugire it's inevitable atĩ cabinet nĩ gwĩkwo reshuffle. Yes. Ona tũtinanina muthenya ũmwe ĩragĩkwo reshuffle no nĩ njũĩ nĩ tũgũikarĩra ũhoro ũcio mũno nĩ tũkwarĩrĩria ndero tũthagumia. Kiugo kĩa Mwathani Aroma 12 kamũhari ga 9 Aroma 12:9 na gaka nĩ kega tũthomere ndagĩtarĩ. Rekei wendani wanyu ũtuĩke wa ma. Thũragai maũndũ marĩa moru na marĩa mega mũmarumagie. Ati rekei wendani wanyu ũigua ndagĩtarĩ ũtuĩke wa ma. Rekei tu wendani wanyu ũtuĩke wa ma. Thũragai maũndũ marĩa moru na marĩa mega mũmarumagie. Amen. Ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cancer njega na cancer nĩ nyingĩ mũno nĩ mweri watubatiĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ cancer tondũ na marĩgĩtarĩ rĩ kĩnyambia na ndagĩtarĩ Jane Wakahe karibu sana. Asante sana nĩ wega thengiũ mũno. Kwĩ mũthenya twagwethire ona tũkĩhoya mũno no tũkerwo ũrarĩ na maũndũ ma bata makĩria o magũkũria ma bata makĩria marĩ ma cancer ya bũrũri ũyũ. Okay. Marĩ o ndeto cia cancer. Okay. Ndũkĩgeithie andũ no kĩgeithie maitũ. Nyambe ngeithie mami mũno arĩ kũrĩa njĩra ya Kiambu etagwo Ruthu Nyagũthie wa Ravani kana wa Njohi mũtumia wa bata mũno. Njoke ngeithie mũtumia wĩtagwo Esther Muthoni arĩ Teto ndiũĩ kana nĩ Teto wa Mbũri arĩ Teto kũndũ gwĩtagwo Gĩthakwa na tata wĩtagwo Helena Wangari ũcio akoragwo kũndũ gwĩtagwo Anga Kĩanjoya na kũrĩa Rift Valley. Acio nĩo ngwamba kũgeithia acio angĩ nĩ maiganĩre. Acio angĩ njambo ya Mwathani iganĩra. Yes. Ona tũcukuru ndona tũgeithie. Acio nĩ moe nĩ ndĩmageithagia daily. Nĩ tũkinyu 20. Nĩ tũtano no nĩ njetereire 20. Kwena ikro whether data ile je kadira ma nĩ njĩtĩtwo nĩ ciana hakuhĩ thate aguka ndĩna ihoru nĩkĩ tondũ maranjĩtire ndĩ mwĩthi
Tuna daktari kitu thiete karibu sana. Asante sana. Jambe jokie ngatho ringi ni gutwita na ngeithie mwiroreri na mututhikiria haria hothe mangikorwo na nge hope ni tuku educate andu aitu especially mwani wa cancer murimu uria wongererekete na rate imwe nene muno. Ndagitari twaje kwariria sigi murimu wa cancer he mwanake oguku wari kamona twendete muno tuwa tumagwaku ati tondu ni agia na kawimbo fulani kamwira thi kwi ndagitari cancer korwo ithiete muno. It's very unfortunate we lost the young man. Tatwene tiri ndagitari ona tugigathi na ni njui ndagitari wakahe ni agutwira ugu maragaragiriria o ndeto cigie cancer thini wa bururi uyu niki kiratuma cancer nyingi ona tugikingira cancer niki iranyitwo stage 4 kiuria kega muno andu nyinyi muno raigua ati irakorirwo stage 2 aigi turaigua ni stage 4 niki kiraria kiria kingi kiria kega muno Mike na nyambe njuge reke twambe tu explain twambe tu ethere andu itu cancer niki na cancer ti murimu wa ira ti murimu wa kana na computer ni murimu wokire actually the first case ya cancer diagnosis ni over 5 documented in 500 BC before Christ leo ni makiria miaka 2,000 na magana matano ogwo kuria koretwo documented na reke gwire kuma hindi yo kuhonia kihonia gia cancer tutire tuona no guthondeka gwa cancer ni kuikaine. Cancer ni murimo uraongerekana gikiro kinene muno tondu ngirora World Health Organization o mwaka andu milioni 20 thi yothe ni madiagnosagwo na cancer na hari acio milioni 10 ni makuaga. Leo even maramaka tondu by 2030 andu milioni 13 mwaka ni mariko magikua ni cancer. Na gitumi kiria gatuma makue ni cancer ni tondu murimu uyu kaigi nduri dariri especially in stage 1 na stage 2 nduri dariri ona cienjia guka ci stage 3 stage 4 ya murimu uyu thire na wa spread muno mwiri-ini. Cancer ni tugerie ku definera muthikiriria witu ati cancer ni haria mwiri ithuothe tuthondeketwo ni cells na cells icio the cie mwiri-ini ri ni ikoragwo ciina program iria ati iguthii wicoke ikue program cell death na ni ri control o toria thirikari ri control ndungika maundu mamwe ni regulated toria maundu meguthii no unfortunately murimu wa cancer cells ici ni ikoragwo citete that program na so cithia continuous ni ku divide mutate igathondeka wibo ria twitaga tumor na tumor ni wibo na ni twiri wibo ni gukiri mithemba iria wi cancer no rio tari cancer screening especially ono ngirora thi yothe kiria kihugunaga na kiria giguteithia andu aitu ni gukorwo andu aitu magithie screening tene ona twaria haha mekwenda mamenye gutiri dawa tuguka nayo ngeni dawa iria ngeni hari cancer igukorwo ati ni guthie ugathimwo na gutiri kindu ungirora even at the American Cancer Society iugaga hari andu eri mundu mwe affected in cancer either directly akorwo ni akurwara cancer in their lifetime kana a very close mundu very close nake either mutumia ciana kana muciari kana sister magakorwo nao ni mekurwara cancer na iguthie yongererekete na irongerereka niki tondu majority of it ni lifestyle. Cancer ni causagwo ni indo nyingi iria nyingi imwe tutingihota go control ta ndungihota go control guciarwo mai mundu rume ndungihota go control age yaku ndungihota go control genes kana information iria woire hari mamu wanyu kana papa wanyu ndungihota go control ringi wikorwo mundu muiru tondu imwe ni affectaga andu airu gukira other races no kuri imwe modifiable na modifiable risk factors ni tairia tuwe tondu ungikorwo ni unyua thigara ni ugutaha kindu 40% ya cancer iria ciekuo most likely angikorwo ni unyua njohi ni ukugia na cancer imwe ni tui cancer ta cia ini ni tui cancer cia nda colon cancer na ingi angikorwo ni uraria junk tondu hari